Muthikiriria wakwa ona we mwiroreri wakwa, ndirakunyita ugeni o we ukoretwo ugitwarana hamwe na ithui tabarira ino itu ya Eagles Eye View Show. Ni njokeirie Ngai ni undu waku ona we ukoretwo ukirugama hamwe na ithui. Ngai wa mwakurathime na gwike wega. Njitagwo Aris, Jesu ni mwathani. Hwaini wa umuthi ngoro yakwa ni inamite na riu ningi na ihoru inene ngiuka gugukinyira muthenya wa umuthi ni undu wa muiritu munini muno uria ritwa riake aretwo Rea Muthoni wa Ngeci. Rea Muthoni wa Ngeci ni muiritu munini na muiritu ono korwo ndangiri haria angiri korwo hari na andu mangimunyitirira. Rea Muthoni mamu wao ni ahurukirio ni Ngai na ria agitigwo na ciana 5 ari we nyina akirugama ithenya-ini ria ithe na akirugama ithenya-ini ria mamu wao. Wikinya handu Rea oanyitiriire ciana ici ciao, ciana 3 irakua na irahurukio ni Mwathani. Mwiroreri wakwa ona we muthikiriria wakwa, we wendete Ngai, we ugaga ni uwi Ngai, ninjui no uhutie muiritu uyu na rucio rwake rukagirira gukira kiambiriria giake. Gutiri undu wikieha ukigwa muiritu munini akiuga arenda kwiruta muoyo. Ndamuthaitha inyuĩ mukuthikiriria ona inyuĩ mukuona rugano ruru, rekei turugame na Rea Muthoni wa Ngeci na namba yake uria ungihota kunginyira ni nguheana namba yake na ni tukaheana. Riu ni hamwe na timu yakwa ni tugutuma thabari tukarore Rea Muthoni, tukamumiririe, tukamugirie maithori na tumwire ati ni kuri Ngai wi matu-ini, ni kuri Ngai wonaga njira itangionwo ni mundu. Ngai wa mwaguthi akurathime we uthikiriirie ona we urandora ona we ungiheana kindu giaku ni undu wa muiritu munini uyu. Ngai wa muoyo aromurathima. Njitagwo Aris na Ngai witu murathime mugitwarana hamwe na ithui. Amen. Orio kwenda mutherio niokiatherio thakame ya Jesu nweratherera orio kwenda mwiroreri wakwa twi itura-ini ria Ngong'u gicagi kia Mathare kaunti-ini ya Kajiado na riu haha niho tukoranite na muiritu witagwo Rea Muthoni na ni agututariria uhoro wa rugendo rwa muturire wake. He maretwa makwa njitagwo Rea Muthoni wa Ngeci, njiarirwo itura-ini ria Nanyukie mwena wa Laikipia na thiini wa family itu tuciaritwo twi ciana 7 nie ndi wa keri turi iritu 4 na anake 3. Mahinda maria twaciarirwo itura-ini ria Nanyukie my mom ni aturaga na my dad no ndaturaga matiaturanagia muturire mwega tondu hingo ciothe yari haro. My dad ari muthuri uria wendete haro nginya wikinya handu there was a day my dad endire gutuia mahetanite na my mom guguru wake plan uria gutuia nigetha atweherie moko-ini ma my mom. My mom atengerire kwa borithi na agithia akiripoti akiuga my husband ni ciana na tutiri na kiriko ati acioya citware kundu. Twi bara tugithii uguo ri ni agithii na ikora ngari cirugamite ngari cia thigari na thigari marugamite makimuria uratwara ciana cieneku akiuga these are my kids. Akiuria tutienda kumenya kana ni ciana ciaku no turakuria kuria wacitwara. Riu therefore my mom akihurirwo thimu twairwo na tugicokio tugitwarwo kwa borithi. My mom akirwo atuiyire so ni twakiumire hau na tugitwarwo gwa cucu literally tutowere kuu nikuo twakorire muturire tureciragia muturire ni muritu thaicio no twakorire kuu muturire ni kuihite muno. My grandfather nake ari mundu ungi wendete haro no luckily hindi atwathire kwa my grandmother ndaikaraga kuo aikaraga handu hetagwo Mairo 4 na niokaga
sometimes oka muciĩ gwa cũcũ gũkĩona ũrĩa mũciĩ ũhana rĩ nĩ okaga na irumi na haro akorwo oka akora nĩ irio cikuhagĩrĩtwo agacing'aũra na agatũingata ithuothe kuo tondũ nake nĩ he's a type of the person akwĩra nĩ egũgũtema nokie wehere ũthiĩ Aru kuri muthenya niĩ tuikarĩte oro kũu kuri muthenya ndambĩirie kũrwara I started getting sick na ngirwara piu ngirwara piu no nĩ ndirikanaga my grandmother that time ndarĩ kuo cũcũ arĩ mũkũrũ no kĩoguo nĩ matuĩka atĩ nĩ maratũma nĩ mahetwo ndũmĩrĩri na nĩ maracitwara kũrĩa mathiaga gũthiĩ kĩoguo nĩ athiaga na agathiĩ na agaikara ta mĩeri 2 mĩeri 3 arĩ rĩu athiĩte rĩ ndambĩirie kũrwara rĩu kũrĩa mũciĩ rĩ rĩu nĩ wiki 3 tondũ cũcũ ndakĩrĩa acoka rĩu niĩ nĩ kũrwara ndirarĩa ndiranyua ndireigua it was just like I was in a coma hĩndĩ ĩrĩa acokire rĩ my grandfather rĩ he claimed 300 shillings from my mother akiuga atĩrĩrĩ ndenda wangĩ cianengere ciringi 300 no korwo ndekũnengera icio rĩa no egũkua luckily nĩ ciakĩonekire na akinengerwo immediately kũnengerwo guo I became well kihona my grandmother athiĩ nĩ ambire gũtũtiga atũtiga rĩ tutiamenyire kũrĩa athiĩ niĩ na my sister twatigwo kũrĩa rũkĩrigwo atĩrĩrĩ seriously twatigwo gũkũ gwĩka atĩa na guka ndarenda mũndũ gũkũ nĩ ndaiguaga my mom nĩ athamire agĩthiĩ handũ hetagwo Icuga so ndathire ngiumĩra handũ hetagwo Icuga no rĩu ndiramenya buroti harĩa maikaraga rĩu ndathia ngĩũragia wa Joyce aikaraga kũ rĩu luckily ngiumĩra ũguo rĩ ndatũngania na kama sister karĩa kanini ngĩkena mũno akĩambia kuga Lea witũ rĩu nani hĩngiuga ya nĩndakenya rĩu kũingĩra ũguo rĩ ngĩmaka tondũ ndathire ngĩkora my mom ngiona nĩ tawe ndona kama niye nimeona tondu ainyiririkite ari mucius ari athirite mwiri fiu rugirigwo atiriri seriously iribidi hata nimuite mam ngimuria niwe anyona ari nake akegeria maitho mimi riu ndagirigwo atiriri niki what happened like kuma tukitigana nake ri ari na hinya na ari na mutumia erutagira wira no riu ndoka ndona mundu muhinyiririku aumirite nginya guku ni uramuona guku ngirigwo aca riu tuikaikarite oguo ri my mom ni athire akihinyirikaga riu aikinya handu akiremererwo ni maundu yani ona ukonaga yani she's just in bed lying there atari na hope ya gutura tondu no maithori araita guita maithori ciana ici nini nginya citige ndangihota ku afford kumatwara cukuru because me what I can afford ni nyumba kuriha nyumba na dawa ciake na maririo so my sister recently akiapia my elder sister now she appeared apia arina emurito na kwapia gwake emurito ri apia ona akimurwaru but disease yake aiko inajulikana riu ri ni akoma thibitari ni agia mwana riu ni maimamu ni akiwa mwana na inuka nake haria thibitari ri akiremerwo fiu na thimo akaga murimu piu guti murimu uroneka na ikinya handu agikwa akua ri ndikanaga agithie atwo mocarine agithie gwikirwo nguo ri matiamukorie na rurimi makorie arutitwo rurimi ndai na rurimi niguo mayanti majira makimwikira nguo ndai na rurimi rwake so iyo ikakuwa ni mysterious tondu na tuoria ngi yake amuraga ni murimu uri kwa amuraga ri mauga we don't know seriously we don't know tudona mathimire mona hatiri yes na my mom the same case athiaga akerwo into malaria agaki no matiamwira niki kiramuria ayo mom ni akiumiriria uri hare na wikinya handu na akiigwa she can't make it anymore atumanira kiuga riu ni ndenda kuona Lea tondu riu ni gwikatia nigukwendera akua riu kiugo giake kiari urore ciana tondu ni gwikatia urugame ithenye-ini riao tondu guti mundu ngidirona igitigira mundu macianirwo nake mwana riu my grandma ni aikinyira handu na akirwara
and she died. No way onake akuire mysterious death because there was a time even she used to vomit blood. My mamure athikirwo kwa my grandfather. So my uncles marehire thina muno tondu monaga nitukugairwo igai. Riu hindi ya my grandfather ugire ciana ciake ciciguikara haria ukigia na thina na nginya haro ikiambiriria gutire yani ukigia na haro yari nene tondu tiendekanaga kou. My uncle umwe iho ni ahurire my brother uria waroraga cucu nigetha riu oke akue biu riu amuhurire akimuikiria theci akimwira atiriri uthi haria murimo hagukaguo mathiko mahindi macio me hau manyokwa umathikurio matware kwa Kanjo matware na nyuki gwa Kanjo kuria mumire ciana cia maraya mucoke ku kiria mucoke ku mnanyukie muthimo kamathikio ku mweherie mukingo guku yani monaga ati ithuire ciana cia maraya na turi andu a mukingo ona imambiria kwikirira ati my mom oragwo ni mukingo, my sister oragwo ni mukingo, naona maundu ta macio nilisikia vibaya sana tondu my brother akinyire handu nginya agi suicide ile no ndagikuire no anyure ndawa ya munada ikimu yamukirire ironda kiria da tondu wa kuona maundu maria areka atia ucio ngi nake akienda guthi kuikia demu. Riu nake my sister ya munini kuria hikite ri muthuri nake ndarenda kumuona aramwira ngukunyita ngutemange nguikie mutito urio ni hiti andu anyu moragie kuria wathire kana wathi uthikwo ta nyuko uria athire agithiko. Riu sister ni uria munini we mwatigirwo nake. Sorry, Polly. It is well. It is well, don't cry. Ngai ari o gitini na ni akurithikanite sindi mwega ndukarire and it is well na Ngai ni akuhonia ngoro yaku na family yaku sawa usilie ukiona atiri ndikore kama zitakwire haria kana oragwo ni mundu uyu so ndakimurehire na guku kongu ngimwira atiriri aria ngukuiga urikaraga hau handu ndinguhota gukuona na handu ndihota nginya gukurehera nyumba because she came when she was sick okiri ari onake ari murwaru onake agathi na mbere na kuhinyiririka ni mwiri kurwaraga ndarehota kwirutira wira yani it was just a mess like ikuwa ni shida like danyita okono dauta wina danyita mushara I can't enjoy anything like I can't enjoy life tondu ni wira maroro don't worry ndukamake my dear it is well Rolea tiga kurira Ngai ndagukuririkanite riu ndukarire Pole. Sorry. Naru oguo ngikaraga nyumba ciene ri ona ndigwa kurwara no nile ngauga ati nitaenda hospitali nikipata pesa. Riu ndakinyira handu ngiambiria ngiguaga mugongo ukitia muno ukandeaga to excess like ona ndanywa painkiller ri ndiraigua ndurahota the painkillers as zinashindwa kuhandle uginde kishiriria kithibitari na daitari akihutahutia kijera no nginya ru uthimo uthiguthimo ni ndathi guthimo ri ndathire gikorwo ni growth na growth ya merete ikabiria gukurana na spinal cord it was big ikabiria gukura na spinal cord tondu ni ruo ndaiguaga nie ruo rwakinya handu ngona tari gugate ni tari mwaki urakana nda yakwa it's just too painful wakijera udaitari akijera riu hahari ugwika uguo no nginya tuguthinje nigetha twike atia tukurute growth ino na ngikisaini ndaingira theater ndaingira theater ndaingirire thainya saine asubuhi ndaumaga around 6 in the evening
theater mathaa macio mothe ni ndambũrindire muno in such way ndatigirwo itarĩ na thakame mwĩrĩ ndatigirwo itarĩ na thakame mwĩrĩ rĩu manduta rĩu matikiuma theater na twagĩthiĩ recovery room manduta mandwara harĩa rĩ manjiga ndaikarire thikũ 2 itarĩ ndĩrokĩra hĩrĩa ndokĩrire rĩ ngĩambĩrĩria kũigua kĩongo nĩtendaigĩrwo ice like kuna mtu amenimwagilia ice ngĩambĩrĩria kũigua heho piu magũrũ to nĩ ndambĩrĩria kũigua ngaiguaga the more inaenda ikipan ngaigua uhehu ũcio ũrathiĩ ũkĩambataga na igũrũ rĩo harĩa rĩ immediately ngĩambĩrĩria kũigua ngoro yakwa ikĩhũrĩra gũkũ matu-inĩ ndaiguaga ikĩgũtha ku ikihurira rĩu ndĩamigua igũkũ matu-inĩ iragũtha ngaiguaga it's like nita mũndũ ranok the door gikinya handũ ngĩambĩrĩria kũigua rĩu ndiahota kũhuhia ngĩambĩrĩria kũigua like nita mĩrukĩ irathira ni struggle kuhuhia akija unajua hauna damu haifiki hata kwa kichwa akijira it's going to be okay rĩu ni majikira rĩ immediately after 10 minutes to 20 minutes ngĩambĩrĩria kũigua I'm coming back mwiroreri wakwa rimwe muturire ni urituhaga muno mundu akarigwo ni wa gwika o toguo muigua Lea muturire uria akoretwo akigerera na niye wihokeirwo family yake ithuĩ twita Eagles Eye View Show ni tumureheire indo nini cia kumutirithia muturire-ini indo cia kuria na kumunyitirira muturire-ini wake maina thakame igitĩka matithio-inĩ ona rĩu thakame no njigo ũrĩa ũkwenda gũtherio nĩũkĩatherio thakame ya Jesu nĩratherera nitukureheire haha nginya t-shirt to indo iria urona haria ino etagwo Eagles Eye View Show na nitukureheire t-shirt ici ino ni yaku thank you yeah welcome nayo ino ri ni ukunengera sister yaku yeah wow ni turamenya Ngai ni aguthii na mbere na gukurora na gukuririkana na mwiroreri wakwa o toguo muigua Lea akiuga ni arabatara mahoya maingi na ni arabatara uteithio wanyu okay wa mbere ndina gikeno kingi muno thiini wa ngoro yakwa na ngaigua ni nimechangamka ni tondu ni jemanitie na andu mena umundu thiini wao na mena ungai thiini wao na hasa muno njokerie Pastor Alice uria uri USA aikaraga Boston ndimucokerie ngatho because she have been a very great supportive na ni akoretwo akini encourage muno akiaria nanie na ngafilaga at least I have someone who loves me and who can see mundu ungiona wega at least thiini wakwa tondu ndiraiguaga guti mundu onaga wega wakwa no ni akoretwo akini encourage na ngaigua ngicokeria Ngai ngatho muno mwiroreri wakwa ni weyonera na ni weiguira na matu maku ungienda gupartner na ithuĩ kana kunyitanĩra na ithuĩ YouTube twitaga Eagles Eye View Show ndukariganĩrwo gũsubscribe na nginya like Facebook page itũ ni Alice Muchai rathimoi nĩ Ngai.